Bishop Maina, I want to pray. I want you to pray now for these scholars. Yes, you can continue. Thank you. Guy, nehende muthigari wako akwekeo kiraoni nigetha riria riothe ariumagaraga rutwekere uri wega rugie na kimanyithania na Jehova nĩarĩrũgamagia itu ria mbura ria rũhuho ria ndwari na rĩgatuĩka rĩa kũrũgama akĩgagũthaitha ena kĩrengeri gĩkĩ arĩkĩo kĩraũri kĩa wĩra waku Ngai karũgamia ũru karũgamia ng'aragu karũgamia ndwari karũgamia mbara karũgamia maũndũ mothe marĩa magakorwo mamũkĩrĩire either nĩ mũtĩ wa mbara angĩrekera kĩrengeri kĩu gĩtuĩke kĩraũri wĩra-inĩ waku Ngai awa ũgetĩkĩra Baba ũgetĩkĩra kũmũigua ũgetĩkĩra kũmategera matũ kumanagia na ũmũthĩ nĩwamamũrania na andũ nĩwamatwara makinya mũgwanja mbere nĩwamamũrania na andũ aku nĩgetha mwaranagĩrie o ta ũrĩa mwaranagĩria rĩu kĩaranagĩria nao tondũ rĩu nĩwameherania na andũ arĩa othe maratũranagia nao na wamacenjeria rĩtwa rĩu ti ũrĩa maretagwo o ta ũrĩa Jakubu acenjeirie rĩtwa agĩtwo Isiraeli kĩrengeri gĩkĩ kĩramũcenjeria rĩtwa na agĩna rĩtwa rĩngĩ rĩerũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwambia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho nĩtuge amen. Bwana wabariki. Tuhoere nguo ici Baba thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai, ici nĩ nguo cia kĩgongona mũthamaki wa gũtũũra. Nĩwe waririe na Haroni ũkĩmwĩra ekĩragwo nguo ici imũthakaragie na imũtuage mũndũ mũnene. Rĩu na ũndũ wa hinya na maguta na rũtha rwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi nĩngũtherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Nĩngũcitigithũkania na kũrĩa itumĩirwo na ikarĩrio maũndũ maingĩ. Ndacitua theru cia kĩgongona. Nguo ici ndungata ici cingĩgekĩra igĩthaithanĩrĩra arwaru Jehova Ngai nĩũkaigua. Kũngĩkagĩa ũru bũrũri-inĩ witũ mangĩgaciĩhumba na nĩgetha mathaithane ũru ũyũ Ngai nĩũkehera. Thengio na nĩ tondũ wa mũtharaba ũyũ Mwathani nĩmarĩtuagĩra thĩ cira ona ndĩngĩkamatuĩra cira. Mũtharaba ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩũrĩtũmaga kũrĩa marĩingĩraga gũkagĩa na itwanda na gũkagĩa na gũtĩĩka. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru nĩndacitherithia na ndaciamũrania na matonyo mothe marĩa mehumbagwo ndacitua cia ũthĩnjĩri rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru ndacihoera na ndaciamũra. Amen. Nĩngwenda andũ acio marũgame na igũrũ na nĩngwenda atungatĩri acio mauma hau Pastor Betty mwehere mbere yanyu yao mũke na gũkũ kangile mũke na gũkũ biũ ngwenda other pastor, other ladies pastor mathiĩ mbere yao, other ladies pastor, other two good marũgame mbere yao na maneo nguo icio nĩgetha manjie kũmekĩra. We give the readings, we are not repeating. Twende hiyo na mambo. This is
Pastors and ladies, kindly, you give me the space to come there. After Kokavavega, Pio, Odomaguta Mamasheko, Tiagueo, Naveshifio. Pastor ladies, kindly, make sure. I don't need to ordain them. I have ordained them, but I don't need to anoint them. Kuna wengi kati yangu na wao. You have to do this yourself. But I give you the horn of oil with all the anointing and faith. I give you to Jesus' name. Anoint them. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Anoint their hands. In the name of the Father. I tell them what you want to pray now. My prayer, they want to pray. They want to make it for you. Invoke. Give them the power and the anointing. Let's continue interceding. Let's continue intercession. Please do that.
Karibuni kwa
yothe magatungata thĩ yothe magetĩkĩrĩke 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 Ngai wa kĩgongona tũkĩambĩka magongona ta maya tuteta waku no wagĩathĩkĩri tũrarĩka marekereria marociara itiristiaiti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wale wanahudumu pamoja na wao chukua mikono juu. Bwana unategemea kwa majua ministers. There will be power in whatever they do in the altar. There is power in the blood of Jesus. Kama hawa waduhu baki atugata na dukata ishi baki abiyeke kusaidia hado baki abiyeka yofi kwende batugata baki karo wana hado hona magoreke musamani kai wako kama hudera baki nzadi akoresha presti na dukata ishi urabaki umego matoa omabara bakatugata kai wale fanya kaide kai mwana na kai roho mudheru. Amen. Aino igiye bezi anazi yake Ebori neoka ito Wale iwalile Ebwana wake Aende wabeka iwakona Neokora yako koma Eakore awana Eakore iya Ebotile hono Ebasirinia Enakamea Yesu Alikupita kuma
Fred Mwangi Zakayo jana uko maguta maya nigatha ukomishoni andu aya umahe hinya umagithira guku kwa urio maita matatu so that you be commissioned. I'm your bishop, so I give you the anointing that I carry it through. I told you have a long way to go. Hold it vizuri, shika vizuri, ingisha mkono wako ndani your right hand uko kwa urio kunuku kwa good. Like a microphone, give up the mic. Santi itakuwa kuko udeda akulimo kwaya tuekera faulu wa gituo moira kibuki tu Oh,